rogoco. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Akaria mairoina mwathani ya rogoco. Watu wa Mairoina Bwana asifiwe. Ohari ori ni uratuigwa. Mahali ulipo unatusikia. Ukirutaga wira waku. Ukiendelea na makazi yako. Mwathani ya rogoco. Bwana asifiwe. Reke njuge ntuga kumurehera kiugo kia Ngai. Nakuja kuwaletea neno la Bwana 24. Ate maundu mothe ni magathira. Mambo yote yatakwisha. Ona maundu mothe maria tuonaga na maitho ni magathira. Yote tunatamani kwa macho itakwisha. Ona andu aria mari igweta ni magathira. Wenye hadhi wataisha. Ona nyumba iria twendete ni igathira. Nyumba tuzipenda zitaisha. Ona ngari iria twendete ni igathira. Magari tunayopenda itaisha. No kiugo kia Ngai ni gugutura. Lakini neno la Bwana litadumu. Atoria Jehova atete ritwa riake. Ile Bwana ameheshimu jina lake. Hallelujah. Praise the Lord. Uguo no toguo. Hivyo. Ate kiugo kia Ngai. Neno la Bwana Kiambararite. limeinuka. Ukira ritwa riu riake we mwene. Katika jina lake mwenyewe. Tondu kiugo ni gigutura. Jina litadumu. Na gutiri hindi gigathira. Haitaisha. Maria mwangi mothe ni magathira. Mengine yote itakwisha. Matuko turorete. Siku ambazo tuangalia. Matuko matari kuraihu. Siku ambazo haziko mbali. Kiaga ikirauga atiriri. Neno Bwana inasema. Ati gutiri ihiga rigakorwo ri ihiga-ini ria rĩngĩ. Hakuna jiwe litakuwa juu ya jiwe lingine. Gutiri ihiga ona rimwe rigakorwo iguru. Na rĩrĩ Kwa ajili hii mũkĩathĩka mkitii Mwathani Ngai wanyu Mungu wetu na mũhinganie mawatho mothe marĩa ndĩramwatha na mtimize sheria zote amewaamuru. ũmũthĩ Siku ya leo Mwathani nĩarĩmũtũgagĩria Mungu atawainua gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe juu ya mataifa yote cia thĩ ya dunia, na mũngĩathĩka-rĩ na mkiweza kutii Mwathani Ngai wanyu Mungu wetu, irathimo ici ciothe irĩtuĩkaga cianyu. baraka hizi zote ni zenyu. Mwathani nĩarĩrathimaga matũũra manyu Mungu atabariki miji yenu ona mĩgũnda yanyu. na mashamba yenu. Mwathani nĩarĩmũrathimaga na ciana nyingĩ. Mungu atabariki na watoto wengi Magetha maingĩ na mavuno mengi na ng'ombe na ng'ondu nyingĩ. ng'ombe na mbuzi na kondoo. Mwathani nĩarĩrathimaga Bwana atabariki magetha manyu mazao yenu na irio na chakula iria mũrĩrĩaga. ambao mtakula. Mwathani nĩarĩmũrathimaga Bwana atawabariki mũkiumagara na mũgĩcoka na mũciĩ. mkitoka na mkirudi manyumbani. Mwathani nĩarĩmũhotanagĩra Bwana atawashindania harĩ thũ cianyu kwa maadui zenu ciamũũkĩrĩra wakiwainukia iria imũtharĩkagĩra ambao wanakuwavamia ciumĩte ta mwena ũmwe toka upande mmoja, no ikamũũrĩra lakini inaondoka na mĩena yothe. sehemu zote. Mwathani nĩarĩrathimaga Bwana atabariki wĩra wa moko manyu kazi ya mikono yenu na iyũragie na aweze kujaza makũmbĩ manyu na irio. magara yenu kwa chakula. Ningĩ nĩarĩmũrathimaga Atawabariki mwĩ bũrũri-inĩ ũcio kiwa katika nchi ile kũmũhe. atakayowapa. Haleluya. Haleluya. Wakazi wa Mairoine Toa Mairoina. Ngai nĩaramwarĩria Bwana anawanenea atĩ mũngĩnjathĩkĩra mtakaponiheshimu mũkiumagara na mũgĩcoka mkitoka na mkirejea nĩarĩmũrathimaga atawabariki. indo iria mũrehandaga Vitu mtapanda nĩarĩmũrathimaga atawabariki na magetha maingĩ na mavuno mengi. na atĩrĩrĩ Na njia hii bũrũri ũcio akũmũhe-rĩ nchi atakayowapa nĩarĩmũrathimaga. atawabariki. No rĩrĩ Lakini Ngai akauga atĩrĩrĩ Bwana anasema mũngĩrega kũnjathĩkĩra kataa kumheshimu maũndũ macio mothe mambo hayo yote Ngai nĩakũrũgamia akarũgamia atayasimamisha. ũndũ wa Ngai. Mtu wa Mungu, Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ nimekwambia kwamba atĩ maũndũ marĩa ũigĩrĩirwo nĩ Ngai